Toka hapo wewe. Bada. Kairaria. Galati ya vego. Mwamukeri magongo na mandwairo. Mwana wake rumba hawa yo. Very very fine. Ni nado gikorogo we ikameta mboni no wanjirie njuke ngago ikaria. Oh yes. Ndukapoke. Ngakogeithia Happy World's Radio Day. Ecio atendo. Happy World's Radio Day. Oh wana tuhando agweta radio. Nitakuga atiriri. Ne thiku eno agweta ri. The 13th of February. Yes. Radio Day. Radio Day ri. Ne kuga ni ya radio. The othe. The othe. The othe. Atiriri. Ate kalenda-ini he muthenya wikiritwo wa tumeme utamburwo tukauga ngumonogo cingiro cokerera ngai no ithiĩ nĩ maratũtambũra handũ arĩa metumeme-inĩ of course on ifati kwanjĩrĩria nawe ti ũrĩa wĩ hau start with you tondu we niwe wĩ haha kameme-inĩ we niwe ũkoragwo ũkĩheana ũhoro ũgakenio mũthikĩrĩria ũkamũhe ũrĩa macinani gũikaire ũkamũkorwo ũkĩmũhe freedom earie ũkoya thimũ yake ũgathoma SMS yake ũkamũtambũra rĩu in short we niwe tũratambũra ona kĩrĩa hakiri ciakwa nĩ ciaingĩra this radio day muthenya wa mbere kwario na radio gũkũ Kenya it was first back 93 years ago. Yes. Muthenya wa mbere radio kwaria Kenya rĩu nĩ ndajau kũnyitithania nĩrambia gũcika 3 years ago the Kenya started the radio niguo aiguĩkire rĩa mbere nĩ ndajia kũnyitithania gĩtagwo kanjakithio guo that 93 years ago mũndũ wa mbere kwaria na radio Ndiakinya gora muthikira anyita na ihenya in fact tarugo go twaria ri kigo kia mbere ri magikunyimia gukinyita ranji ready re ya betabo nitakigo kia umaga Nairobi gigakuo ni matatu gikaigwo na ikuru gigetererwo haria macinari haya kigo gikinya hende yo ri gitiari kenyita nugo turaigwo uria mundu aragia tau ni guhota kwaria uraria ta we hau hakunja wemaga muthikira metabia kamemeka kamuingi eko ni hende yo ona ko niguo kurandikanwo no zakarika mungiandikitwo mwega muthikiriria wa kameme kayo kamuingi kana hende kumwandikano no zakarika mau no ngirewera ko Baka ici no ngirewera ukamau eika tondu hindi yo ri hindi ya mbere ri ciugo ri nataka ianze hapa kwa hii ona macini urathondeka ni macini ndirathondekerwo radio yathiaga ciugo icio ri cigakinya kuria ri ni iragucania cigacoka radio ya mbere yakinya ri ara matangathaga ri aingire ni meho ara matangathaga ri na iguaga ri matangatha makauga naguo mugunda muna ri mugunda muna naguo ni urendeirio thirikari haya kariganwo ni kurehete mugunda ikaje kuga mugunda nikimenyithia radio ya kwambiriria kemenya hara tukinyetie thaici wetikie radio ndithiete ndikurite gukura ni twikete digital na ndikio igwa tugi celebrate radio ni tondu ru maundu mothe ni matwikite digital na radio ya mbere nguririkani undu wa radio ya mbere haria mwambo ageraga uguo ri hatia koragwo na miti no nginya mungi atugutire kwanyu niguo radio ikinye tondu mugambo ucio no ahingicagwo ni miti aya na andu makero matikagere njira iria haria mugambo ukagira ona ni ukuigwa ninge mundu arugamite hari uguo mundu we haha ri mugambo no wacokaga na studio thiini mundu ratangatha ri ukaigwa ninge ni agweta akaiga atia irai andu acio mehere njira-ini ya mugambo wa radio digital rĩu twĩ that in another world na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na makĩria thikĩrĩria itũ nĩ ũndũ wa gũkorwo matwĩtĩkĩtie mĩaka nenda mĩaka rudi tabarĩra ciothe cia kameme na makĩria rĩa tũracanjamũka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya kwanyu mũrairie atĩ gĩthogoro twĩ 1 unyumwe 1 gĩthogoro twĩ A1 excellent A1 means excellent uhana atĩ nĩkĩ ndĩrakuona torokeire mũkimo ngĩkuona mũkimo
nie ngoe muno twarekia tabara no turathire nginya kuri ikino turathie kwa wa Gathigara turakora mutumia wa Gathigara nyinda wa Gathigara erutire kwirutira kaire tukau ne ndegoi kaire tukau ka muthuri ucio no akona kena tumindira turagikimirwo mukimo wa urare wa njugu na korota tuire tutunge twiri na koroga tuire tutunge twiri twa miaka 70 60 to neighbor to wa Gathigara na riu turakiria mukimo ucio na ndurari mwega ni riu rire ndironire tuire tu ne tugoka tukihaga ri ni ndo mukimo ni urangenetie ri ndiraucokia riko itondo rukikiga irio ninge utinde ugitango ningi tukiinuka ni ona ndiracokire kumenya ni ndakipakirwo irio icio ndisi cio ndakirokera nacio ukihana riri na tufoga ni ukihana kuma wega na koigwa riu ona riu ndaire ngithigina tondu nayo nyamu ria turakuire ucuru ria ucio naguo urare wa Gathigara muthe naguo no urare wa muheu ukaigwa irio icio ni citindire riko nege konyuaneria nege tindire riko riu niki urona ndi very excited no makiria ya maundu mothe ndiraigua njeta njukire na kuguru kuria top kuria kwagirire kuguru kuria top na Ngai ni mwega ni akurehe nginya guku na kwanyu kuhiana atia ni ona ithu ni atumenyerera no ni ukirarireire tondu ithaa ria gucomoka kuria na ndirathira ndingenda itharu ira wambia kuria rurimi ni ndirathire heke mabathi getagwo ria Kanau ithia hoi-ini biu kiumago ugoka kaiga andu kimende koguo kinyire thaa 8 cia utuku gekarera wa Kademba kindo thaa imugwanja ranu hakuhi 8 niguo ndihandire mwena wa Thuguno wera conductor atia arugamiria ha gojo ajiga kojo basi atira wa Gathigara na ne hori hakuhe nuthu gethaka itaendona nduthia kunyamba urutete shati thiete eni ni urume ni ndakimenyire ungikenda kuhurana mikoro tuku kwanja thaa mugwanja shati na to shati eika urutire kinya mubuto igerera kiande oiga atia niguo mone niguo mikoro yone ndi moru biu ri habona ndauga ngugo uria rawaraga ngambata makinya matandatu ngehugura joy hela magduol okugana haraka guo kana ni uma na roko ya rurimi ni kwina heho ni ngugandaga rurimi yoi hele shwi gutire mukoro ngiumira oimira alafu ala mekora ne tigirete mundu empty handed mundu takirete kindu ukuhiana na tandu acio no ni ukireire wega ndigithire ndaigire waroka wega gukira ri andu rucini athuriana na mutumia umwe haiya hau kambi haiya maraumire thabari mokite gwetha mundu wao rucini matuire metha maumete lockdown mundu worire wao oh my goodness ni maiguite atiriri kehenjo ikaraga Thuguno na kehenjo ni moire na nungari na maninyari janjo ya muturire ni undu wa janjo niguo ndi matware janjo riu tumakorire handu ari hau riu ona hau mana andu ingi muno na ndamera andu ati ndakinya hau ri ni magwambeta korwo gathimu ndi muci ndamera moimete kuna ni oguo na maikarete hau maikarire hau pavement-ini hau habutheri ni maguthoka nyamu mangiruma wathana mathoka nyamu mangiruma ha mukawa-ini ri yes birika ya cai madathi hurai ni ndakorwo ndau waumira naumira kindu thaa 11 no kinyete manogete hoi pole makimoria thina ni uriku ni megukiranite no gutioka he mundu wa worire yes no orite kahinda orite na kindu miaka 41 na riu kuma ri ni aninite matire mamuona mwaka ungi no ungi miaka wa nuofo oh my goodness ndamena no korwo akiri guku Thuguno ireke tumuro na miaka iyo undu yakwa ni kurorira ndu iyo maundu ni mangai wakwiraga twethe mundu orira na miaka 41 aiciria na kainde kana maikarite kuma ri orire ri anite miaka wa nuofo ni ndaikia birigiceni ndahura mbica ndona ni mundu to uyu ri ndamoria hana atia mane mbica yake ri matire mbica ndamera atiri no ithe mutirarikana uria hanaga njorerai
ciara cio inogete na kuganda ndo marairi hau kambi materia kenjo rugo he report ya thiku ri ndara butheri nendagia to exercise book twa ciana ndo ciana ni iguraga tubuku igethi thuku nengera exercise book na benjo macore ino ya gucora ona matirahota gucora kumunengera kanyamu guo andiki oguo ri ningi kunoga kuma lockdown na matoira cokaga ni ndanyita kabuku karia ndamera maugo ria hahanaga we ucore mamba manje ari na kamuthuku njuiri cici tari muhu ni gutariria uria mundu angiura uria twandikagirwo message ndacera kamuthuku manjira atiri kireru giake ri kiari kinene ndaikurukia kireru tumaitho twake ri twari tunini tatwa mucaina ndacora tuito ragora tato mutumia uri murata waku wa buruburu ucio ndangicorwo cari mundu ungi mucora wacora ndacora tuito ndamoria atiriri iniuru riake ri na ndona mbica ni yanjia guka rihanaga atia manjia ni riahumbiraga kanua ndacora iniuru rio kariukite na kanua ndamoria matu mahanaga atia manjira ni ta makwa matu maumirite nja wega ngithie gucora gutuguo ri Kamona kama ku de very manners kana hakiumira mbica ri yayo era gatheti ukifuku weka atia ciothe ci hau mundu uria worire mari ukuria mari ni ndakuru haha ataro kuru ndingika riu ndi haha riu no anyitwo tamba ujiri atiriri kuringana ya twariwa ni muthikiriria na team Sanjamuka mugithi andu othe makiuga na tongoria matuthikagiriria mundu uria worire ri no muthikiriria we muhe uratuthikiriria ri nike kina bata okay othe makire na bata no riu muthikiriria no amba gucagurwo muthikiriria ni agiuke reke tukigwe ngatheti waigura page 1 ucoka igwe muthikiriria ta aniro kwa kirumana na kirumana na he mundu urora oh my goodness wahigura page 1 takuga page 1 ona ndinahota guthoma page nyingi page igiri aha mbere na ha mwisho iwe andikitwo kwada toka hapo bada kairaria Gana ti athogoro iko ere patore breto ta radio ka radio ya thogoro kwada toka hapo sonko kwero no ogethoma ni muthigari koro ni muthigari ogethoma stroke 3 cap 9 kure mathiko-ini ri arenda guikara haria atongoria ona oburu ndorora ni mogereire oburu na tutiramba na gatheti hakara menda guikara haria atongoria maikarite era mataina macira na matorogametie muthigari ri arauriro ritho ni kibico aramura sa stroke tuka kibico arahania tarokira uguo ana muthigari ritho aramura sa wewe amune itete kianda riu haha nona mucero aina tofauti kibico ni uriko matirakanagia na matiangi ni urogombe matirakanagia tika sokora dia leo maguru hari ugu ogethoma wega stroke 6 cap 13 stroke 6 cap 13 stroke 6 cap 13 era igatea hara arathire ri arahehererwo aherwo we oya uburu muthimu amugate na soda tondu ngithoma stroke 9 cap 1 umekwaraya ambuburu
Uthima mugate na soda. Uburu nake areko ate. Aratwaro hu hari ari. Mararira. Nora unira ritho. Kepishori. Arapatirio. Ara unarido. Aragota. Ndadara ayo kanisa. Arapatirio. Akale ko wale. Zakora maburu zara maburu. Maburu zara na gaitheru. Ni ndigere. No menye ara mutongoria. Ni mutongoria rera. Takyo haha atikyo na thina. Wathina ku thutha. Ndathira gukora haha thutha rĩu atiriri. Kenge thomio haha thutha-i. Tondu na handu ni manjia kungia hakiri ri. Rake ngithome. Ona atia. No handikitwo. Reha maguru na guku. No ya mathio kuru eno. Koma. Reha maguru na guku. No thi bueno. Haya. Gideon moi kwirwo ni riri. Ni muru wa nyina uria mukuru. Maguru na guku. Oe thiari. Reha maguru na guku. Thiari no mathio kure. Reha maguru na guku. No ya mathio kure eno. Reha maguru na guku. Wa thi bueno. Gideon moi. Uru ni muru wa nyina. Cap 17 ni othi ukiheaga cap wanu thimbo yo ri ni akanu arugamirire kanu no njogo ri ndiramenyaga kuri athire araria neyo ni othi ukiheaga ndeto cia ngathiti yo cio nyingi muno ya thugunui ni ngwenda gukwirira kuri ukuho nowe ngai we watoraniirie njamba cia ita. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.